igongona rĩa kũrugũria kamĩtĩ ya rũhonge rwa magoti ĩgiĩ macira marĩa meyumĩragia thutha wa gĩthurano rĩrehire hamwe anyiti itemi kuuma rũhonge rwa magoti, honge itiganĩte cia kĩwatho ũndũ ũmwe na cia kũnyabara ũtabania wa ithurano bũrũri-inĩ, othe makĩiyũkia mũrũgamo wa kũũria magoti marũgame na gũthingatithia mawatho megiĩ ũtabania wa ithurano nĩ marũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome ahithũririe atĩ kũrĩ na makĩria ma ikundi 300 cia WIKINAI bũrũri-inĩ iria iharĩirio gũkahũthĩka gũtuthũra ngũĩ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gũkũ akĩũria kũgĩa na ũnyitanĩri gatagatĩ ka honge itiganĩte nĩguo gũthaitĩra kumana na ũndũ ũyũ. There are over 300 militias or if you like criminal gangs that are operating in this country, and they are unleashing violence, especially during these political meetings. Mĩeri ĩno ya Koome nĩ ũrĩrĩ acirithania igoti Ikaru Njoki Ndung'u na Mohamed Ibrahim mahinyĩrĩirie bata wa gũtabanĩria mogarũrũku igoti rĩu mbere ya ithurano ciũkĩte nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wayo kũrĩ bũrũri makĩria harĩ gũkinyanĩria itua rĩgiĩ cira wa gĩthurano kĩa ũpresident na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Apart from presidential election petition, we listen to appeals coming from other election appeals, and therefore as the number comes faster and quicker with the increase of Court of Appeal judges in number, we are going to find that there will be a bottleneck shortly at the Supreme Court if we do not increase those numbers. We need time, even Kenyans need time, 45 days, so that at least we can read the judgment and they understand how it happened. Mwena-inĩ wao kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK kĩendekithia igoti kũrũgama na watho na kĩhoto harĩ gũthingatithia mawatho ma ithurano makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũkoretwo wambatĩrĩte kumana na mateta ma atongoria amwe ma gũkaiyĩra mũtongoria wa bũrũri kura hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. The question of not serving just one term and would be stupid to do the same, and that whichever the will of the people, they will ensure they do what they want. This is quite dangerous because it undermines the institution of the IBC, the very institution that people are relying to deliver credible elections. Igũrũ rĩa maya magoti nĩ morĩtio kwĩyumĩria na kũhe bũrũri mwerekera wa ũrĩa maũndũ matiganĩte magĩrĩire na gũkinyanĩrio kĩwatho ta ũtabania wa ithurano nini kana watũri wa mĩhaka ya icigo cia mbunge kuona nĩ irĩkĩtie kũhĩtũkwo na ihinda rĩrĩa ciagĩrĩire gũkorwo itabanĩtio kĩwatho. To this extent, I realize there is a challenge because a writ was issued by Parliament which required that by-elections be conducted within 90 days. The 90 days have elapsed, and that is an area that will need advice, and rightly or wrongly might end up going to court for some interpretation. Girivotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunya. Colleagues